free. Free. Be member of our family. Oh yes. So subscribe to our channel. Yes. So Na ndukariganirwo ni subscribe thiini wa channel eno Ngai witu akurathime. Njitagwo Janet. Ngwihoka no urathi na mbere na subscribe thiini wa channel yakwa. Ni Ngai ni ekete. Ni marungo ndukanehuthie iro cio ndukehuthie ndukehuthie umuthi uyu wena warutirwo ru ni fainti ona ngikona rutire na views we thie na mbere na kuina handa rucini thaa 7 na hwaini muria mbura ni arimenya riria arika atia ari miuria oiye ya wakwa ungihanda rucini no hande thaa 7 ukue ngoro uge ndi kuhanda hwaini mbura yure niwe wena thina kana ni mukumbi Ndetu we na thina tondu ndu utaneka atia utana handa uria Biblia yugite handa rucini handa thaa 7 handa hwaini ni nyinago muthenya ati tondu ndina studio haha bana asifiwe ni kuina tondu nie Ngai kuma heke wanjerire njiki atia nyine ingigikira ri andu aria ndihokeirwo acio akwa ndihokeirwo ri anini ri kana ingiri mekunywa maiko bana asifiwe we nawe umuthi to nigutiga ndamuhoera ira Ngai njihokera ni ngwihokeka Bwana asifiwe tondu ithuĩ twendaga Ngai ehokeke na Ngai akoragwo e mwihokeku na ndagatiga kwihokeka tondu nduri mwihokeku Ngai egutigara ari mwihokeku no we nawe niwe waga kwihokeka tondu Ngai ndewe ukagutumure kanua kwire ina mwana witu ithuĩ nithuĩ tukuaga ngoro kwanja tukoro twa thikũ ici ndiũ tuhana atia turakua ku tukoro turupio ero cio ngecenjia gakoro kau kwina tukoro toru muno thiko ici Nick sijui watu wametoa wapi hii roho ya kukufa moyo ati ukienda pahali ukinyimwa wimbo umotu chance yako ina ruo cio ndu munene that is a big deal ona no momorere ukundu guothe no momore nyumba no urumane tondu nuumirwo rwimbo ithu tumagwo rwimbo na tukaumwo ringi na tukaumwo ringi na ukarumwo terohera haha ona nduri na talent uraina atia nduri talent na wewe mwenyewe ugathi ukerora gicicio-ini ukeira ndina talent Bwana asifiwe tu ni ngwenda ngimurekereria umuthi na tukirekeria video icio cianyu umuthi ucenjie ngoro ya gukua ngoro ucenjie ngoro ya kuigua ati utungata wa Ngai ni kugeria urageria he mundu ranjiriria ati ni ndirari serious ngeina ndire serious ni ndaina for fun ndiramura ko ni fun ungiretha ta musuha ko hau hanyu nje ukasuha no utungata wa Ngai ndukaingirwo for fun. This is not a fun. Bwana asifiwe ino ni bara wanjiriria kuingira tu inini uguo ni kiwanja kia bara kuingira uguo tu ni andu manjikorwo inio ria kuri hana atia njwire yaku hana atia ciana ciaku no muthuri no ni wateirwo kana ndutetwo kuingira tu kuguo ndungithie bara-ini no urona kwanje ta thio wingira haria ha jeshi uthii uge ati urenda gwika soma kuu wone ugicurio na maguru uguo weke soma icio reka tathi ucogothe jeshi Bwana asifiwe koko kwa Ngai na utungata-ini wa Ngai ni utige gukuona ithako waingira bara-ini na waingira bara-ini nginya uthingu nginya mitugo yaku ni ramata Bwana asifiwe utungata-ini uyu nginya uthingu iro cio nginya uthingu ni urataru maundu maria urekaga hindi wengi utarari muini hindi wengi utarathuritwo riu nweka atia ni wathurwo ira Ngai ndeithia gucenjia mitugo Ngai ndeithia gucenjia mitugo to ndiraina rwimbo rwaku Bwana asifiwe hindi cio ndiraina rwimbo rwa Ngai Ngai arotuteithia to ni Ngai ututeithagia aguteithie uikare na mubango ta wake uhane we mundu akuonaga tiga gutinda ke explain ro muno akamenya ni muini wake wa gospel ni muini wa nyimbo cia kugocithia ki cia kugoca ki Bwana asifiwe na tutiga nginya mehumbire we umbe ta mundu wa gospel aria ta mundu wa gospel mitugo yaku etuike ya mundu wa gospel nigetha muhote guturana na mwathani na tondu Ngai oguo Batman igire uini ugecenjia guoko kana mugiuka ru generation ni neroka kuma haria turari geriai mwerere utungata uyu na mwerere na hinya na mwerere na mitugo miega na mwerere na uthingu
Ngai aromuteithia. Bwana asifiwe. Ngai aromuteithia muerere na character. Ngwire kindu kimwe muthi. No uhiti. Umuthi uyu tu no umire haha no korwo niwe uraiguika. TV ni ciothe na radio ni ciothe Ngai ni ekaga uguo ira ucio Ngai ni ekaga uguo. Ngai ni atumaga tu mundu aiguike muthenya umwe ugakorwo ni urahurwo ni TV ciothe no ugakorwo ni urahurwo ni radio ciothe. Ngai ni ekaga atia? Ngai ni ekaga uguo na no eke uguo na no egwikire uguo. No kindu kiria kingiku maintain hau iguru ni character yaku. Iyo niyo ngathi. Kiu nikio gite kiria uikaragira hau uguo tondu no ngihitia atia utari mitugo no uri haruruka. Ona ngihitia atia utari mitugo no uri cambithia ritwa ria Ngai. Koguo rira riothe urehoera ukaoyaga no kaiga Mwathani ndeithia guikara ta uria we ungienda njikare. Cenjia maundu maria urekaga wike maundu mangi ma Ngai. Na point iyo engi gutiri muini wa gospel ubatie gukorwo atari muhoi. Ero cio ngi ndumwira wega mwire ukorwo nduri muhoi umuthi tuika muhoi Ngai. Tondu message ukuruta ku no gutumire muini wa dasi arugamaga kona muhikia kamuinira akauga ena shape kuringana na uria arona nima to ni arona. Na ithuere tufati kuhena ndumiriri tuturari uhoro wao. Ngai twikite atia? Ngai twikite atia? Bwana asifiwe. Ngai tweharaniirie nake, Ngai tuiguite, Ngai tuone no nagirwo mahoya-ine, akaiguirwo mahoya-ine na akahutirio mahoya-ine. Ugathii ukauga ne ndemuhutitie, ne ndemuonete na ne njaritie nake. Bwana asifiwe. Ne ndemuonete, ne ndemuhutitie na ne njaritie nake. Bwana asifiwe. No ndungithi kwaria matuhuhu marithiragira haha gatagati. Matuhuhu matigatwikanie itu. Bwana asifiwe. No heru iboru twikanagia itu. Heru iboru kiraga mihaka. Heru iboru tenda kumenyeka language ria ruraria nayo karora ino gikuyu karora ino githweri kana ni gikarinjini. Ni kuri nyimbo citwikanagia tondu mundu urainire ni aikarite na Mwathani thi ni mararitie ni amuiguite akamuhutia na agekatia na akamwariria akamurathie wire andu akwa atiriri ndi Ngai murathimi. Mundu ukuaga ngoro kaigua kiuga Ngai murathimi. Atea ni oi no iguraro ina oi ta kwaya ero cio ngindaro ina ta rwakwa. Bwana asifiwe. Tondu ni rwatwikanirie ki mihaka ero cio ngindaro rwatwikanirie mihaka tondu muini ucio gwiciria kiina ni macemanitie na murathimi uriku murathimi ucio ero cio ngi iyo niyo hiti. Hiti ni kuhiti handu ikahiti ngoro. Ndio tutinaga hiti cingi tondu tutiri andu acio angi athi. Bwana asifiwe. Ni uhitira hiti ngoro. Aguo kauga Ngai ndeithia. Bwana asifiwe. Ngai aroguteithia. Ngai aromuhe hinya. Ngai aromwikira hinya wa kuoya uini. In fact ni mucereirwo. Mucereirwo. No cio ngituri acerere. Muri acerere ni mucereirwo generation ino na aria me online unjigue muini. Ni mucereirwo kuoya riu uini. Ni tuikarire muno. Chukueni. Oi federa yo muthina kou na mbere. Hallelujah. Ni ndainaga ndaroragira Esther Wahome ngaigua ta ona ndiwe ndetagwo Esther Wahome kanini. Na ndimwendire Jenny Muthoni ndamuona ngamura ui mami witu ndunjigirire tu moko nari undathime njetereire tu nona ihenya ria kamuti. Ihenya ria kamuti mundu uri ukoragwo akineo wonaga tari we ona ni tari we ukoragwo anogete gukira uri uratengera etereire tu ndakahutia tu hanini uguo tu ona ndenda kumenya kana uyu wa munegera ni kugwa gwa ahuragia ihenya
athiete. Bwana asifiwe. Na inyuĩ tuĩkai rĩndĩ ta andũ maroya kamũtĩ ũgatuĩka rĩndĩ mũkinengerwo ũguo nĩ ndũragia ingĩneo ndĩmũrani ndetagĩrĩra kũina nginya ndanengerirwo microphone ĩyo andũ maugire ũyũ Sanga ndĩrathira mũtwe ũyũ ena thĩna kaba andũ mauge wĩna thĩna. Bwana asifiwe. No nawe harĩa wanyita ũguo wanyita microphone ĩyo tire mũndũ ũtekũmenya nĩ ũkũnyitĩte kĩ microphone ĩyo nĩ ũra make impact. Ĩno cũngĩ ndũgatuĩke thegethege oro ũguo tũgaikie ngundi ciaku rĩera-inĩ ikagio karinga kĩndũ. Bwana asifiwe. Kai twara ũgũteithia ũmũthĩ ũyũ tũkĩrekereria video cianyu kau no kanyamũ kanini tũtwamũhe twakũhe a stepping stone handũ tu ha gũkanyanga. Nĩ njũĩ hangĩ marutĩte nyĩmbo okorwo nĩ warutĩte nyĩmbo nĩ sawa no korwo nĩ ũthiĩ na mbere na kũruta Ngai athiĩ na mbere na gũgũtheremia. Niĩ nyonaga reke ngwĩre ndĩ mbere ya Ngai nyonaga tu mũini ũrainire juzi akĩina wega kauga Mwathani thengiũ tondũ niĩ ndĩ team Jesus. Hallelujah. Niĩ ndĩ team Yesu. Athakia mũbira gũkũ nginya andũ mũndũ igaga ithe mũtiuga mũrĩ Arsenal anga ya Arsenal we Manchester timu yanyu ĩngĩhotwo rĩ nyona nginya kũrĩ meyũragaga etiguo kũrĩ andũ meyũragaga maigua timu yao nĩ kiri atĩa nĩ hotirwo ithuĩ tondũ twĩ team Jesus tũbatie kuganĩrĩria na kuona mũndũ nĩ okĩra tũkamũra ndũthiĩ na mbere akĩrĩ timu itũ ũrakĩaria ũhoro wa Jesu hata kiri ũhoro wa competition. Bwana asifiwe. Tupati kumra ndũthiĩ mwana witũ ndũthiĩ ndũtengere ndũkarũndwo mwanjia kuona tangianjia kũnyua njohi mũkamũra wewe wa timu itũ we wa timu ya Jesu ndũkageria kũnyua njohi nĩ ũkũgũa no ti kũmuona akĩnyua njohi nĩ ũrathiĩ kũmwĩkĩra mĩtandao-inĩ nĩ ũturie maruo mũhoere ũyũ nĩ timu Yesu. Aiko timu tu ya mũbira mugagĩrĩrio ũkarũgama nginya ite ũkauna nginya metha gwaku nĩ ũrĩa ugire mbu nĩ tondũ Arsenal nĩ ĩrathaka nake mũndũ wothe wa Jesu nĩ tũbatie kũmũkenagĩrĩra nĩ tũbatie kũmugagĩrĩria rĩrĩa arahotana na hĩndĩ ĩrĩa tuona tangĩgwa tondũ mũthaki nĩ agwaga kĩharo mũthaki nĩ atihagio mũthaki nĩ aunĩkaga kũgũrũ hĩndĩ ĩyo aunĩkĩte kũgũrũ nĩ tũmũhoerei nĩ tũmũnyitĩrĩrei mwĩre tu onokorwo nĩ ekũrakara mwĩre tu mwana witũ hau ũthiĩte ti hega gũkĩra ũrĩa tuonaga atĩ nĩ twamuona nĩ ahiti twetereire tuagwe agwa tũgwĩka atĩa akĩrĩ ithuĩ twahotwo akĩrĩ timu itũ yagwa agwa tũgwĩka atĩa. Niĩ no nyine ta Ben Gĩthai no nyine ta Roy Scheme o mũndũ agĩaga revelation yake nĩ tũtige competition twanjie gũcomplimentana. Bwana asifiwe. Ũkĩra ũcio ũngĩ nĩ ũreka wega ũkamũnyitĩrĩra ũngĩhota gũshare rwĩmbo rwake share kogũkua nĩ ũgũkua wa share nĩ ũgũkua wa share rwĩmbo rwake igira TikTok rĩu inyuĩ twarekereria ũmũthĩ mũbatie TikTok cianyu ũmũthĩ mũkera na tũreka ruoyo inyuothe na nĩngũmwĩkĩra TikTok inyuothe gũthiĩ rwĩmbo rwa mũndũ itagwĩka TikTok tondũ niĩ ndikoragwo na mĩhaka niĩ njugaga rwĩmbo rũrũ nĩ rwa mũndũ witũ tarĩu he kairĩtu karainire ka Austin Mũturi ndanekithio mathabu mangĩngagwa no rĩrĩa Mũrungu niĩ ndikũgwa kana njage atĩ ndarĩkĩtie na ndona rwĩmbo rwa mwana ũcio ndĩrugaga rwĩmbo rũrũ rwĩmbo rũrũ rũbatiĩ gũcĩo nĩ mũkristiano wothe ũraigua rwĩna kĩndũ tondũ rwĩmbo rwĩna kĩndũ nĩ rwĩkaga atĩa nĩ rũiguĩkaga mwana witũ anake wambararĩtio nĩ Ngai ta rwĩna rwĩmbo rwerũ nake rwega mũno rĩu tũbatiĩ gũcia TikTok Stano Rajos si ndio kuja hapa unihaga nake rĩu nake araina
Mũrigure rwĩmbo rwake. Inai rwĩmbo rwake rwa mbere. Rũinagwo atĩa? Kuma mbaru-inĩ ciake rĩu we muore. Yameigua arakwĩra. Hey. Atia. Ate? Eni igane igaragarie. Eni Noigo muraina takwa. Noigo muraina tare rwanyu. Tondu rwimbo ruu nirwikite atia? Nirugwikite, nirukirite mihaka ya kwao mai mahiu. Kwanyu mai mahiu? Rutigwikite tu mai mahiu. Ruigwikite rugakeria ki? Rugakeria mihaka. Tuona mundu toyo, tuona mwana toyo. Tukamunyitirira. Tero raunching yaku ni ari? Sade ndi mugeni wa gitio. Na yothe ni makandemu. Na yothe ni makandehe. Gutire mundu ratira. Mutiratira kaba tumuhe Nissan muthiko. Gire tigwo? Mutigana tire. Tuthi ithuothe turoka ithuothe. Uthi ubange handu tu ha gutuigira uguo ithuothe tuke kou ithuothe. Nindamuhe Nissan ya kumukua. Sawa sawa. Portman una wewe mugeni. Pastor Steve was Springford we mugeni. GP. Ne mugeni. Okuara atakwothe. Ne matware ku. Tuthi tumunyitirire. Sawa sawa. Na ena rwimbo rungi ainire rweru. In fact rwimbo rwaku ndarugire ndiraigua ngunyirire. Ero cio ngunyirire. Nyambe ngwire itana munengera tuinire rwimbo ruu rweru. Ngunyirire stiikagirirwo studio. Tuthikiririe wega. Ungiuka ha unjire niki rwimbo rwako rutanagia ngunyirire. Ingikwira ngunyirire tutiikagirira ki? Uno ngithi haria kenda ni ukuona handikitwo ni twikagira guitar, tugekira vocals, tugekira ki? Keyboard, but ngunyirire siumaga ko. Hallelujah. Siumaga orikuine tondu oriku ni wetaga oriku uria ungi. Bana asifiwe. Oriku wetaga oriku. Roho Mutheru wona ingira rwimbo-ini he kiundu giake arehaga. Kiundu kia ngunyirire uguo waigua rwimbo kaigua kigoe kigimbe ni kianjia gukuma. Ukaigua uguo ati na rwimbo ruru rungia guthakwo mitambo-ini no rure hiti na guku thi arituma ruthakwo ni mundu wa nduthi ahetukire hau uguo andu othe manjie kuruina rwimbo ruru rwa ngunyirire ciikagirirwo maru-ini. Bwana asifiwe. Ni Roho Mutheru ukaga akaingira rwimbo-ini agekira ki? Hero cio ngirwimbo rutirikagira studio. Hari handu tu utanathie studio ubati gukorwo uingirite handu haku hathiri ni ubati gukorwo haingirite utanathie studio. Mwathani akamba gekira ngunyirire riu we ungiingira studio you have your ngunyiriris. Bwana asifiwe. Na Ngai no gegukuhe hiti no gekwambia ta Stano Rajos tiguo no gekwambia na hiti no mwana witu thie na mbere. Onake no ambie na hiti igire no agekinya ria mugwanja aringe ninge hiti rwa gatatu aringe riu ninge hiti nene pio tondu tutieteketi guthio. Ndakurathira ndukanathio na mutikanathio. Ngai ni mucamo utathiraga ni mwetwo tanogaga ni muheani utairaga ngoro. Koguo ndangikwira ati ni akwe hiti igire ni uguo. Ngai ni mucamo utathiraga watura kwa Ngai. Watura onyua githima kiria wanyuaga mai. Kiria wanyuire mai mbere wi kuria gutari mundu ukui wa cucu wanyu. Wanyua githima kiu utacenjetie githima kiu ndugate mucamo. Tuteaga mucamo tondu gutiri hindi Ngai akehera hake. Ni ithue tuthengaga. Twahiti tukona riu tutire nyuaga mai maria twanyuaga magutire tukihinga tunengere iri. Tunengere ni ngwarana tunengere igiri no acenjia
no acenjia munyure wake no acenjia githima kire onyuaga mai ukaje kuona na ucenjania hiki kindu 45 tondu ru kire na ritwa na rume kwa ugacenjia no acenjia no Ngai ndekete atia Ngai ndacenjagia ithu ni ithu tucenjagia haria twanyuaga mai haria ndaikarite hindi ndainaga ni uyu njitagwo Zakayo hau ndaikarite hau ndariragira Ngai ngacenjia githima kiu ngioka gukinya rwimbo rwa kere kana rwa gatatu gakorwo ru ndirahe andu munju tone ndaunjugire githima gutire guthio gutire turithia ni rimwe njigua ngeta ingi tungirwa na inyue ni tungicenjia atia akuna kwenda hivi ona mundu uri gwetereire uri urakwira ati no kwa Ngai ndungi na hitigire ithatu mwenda ina kindu igana ria 40 kana ndaina nginya ngure na timwetio we rimwe twaragia twi kwa Ngai andu makuga ni pride ti pride ni kwirathira wega tutirathie thi Bwana asifiwe ona tutiraikuruka ni kuneana tukuneaniriria kamuti nie njoe nengere uyu ti kuhotwo ndahotwo ni kumunengera ki atia arikie sawa sawa ni kukunengera uguo utengere uguo wiki atia urikie ni kuneana turaneaniriria ti kuhotwo turahotwo tutiratiga kuina tondu ati ni twathie thi kana ni twatiga kuiguika kuneana turaneana kwi generation iria iroka una nyue tukimunengera ndugakorwo utari na hinya muingi ndugakorwo wi mundu haya wa gwitikia ati ni ta munyaka ukwa Ngai tutigeragia munyaka ati ndahitire na munyaka Stan Ranjos nduhitite na munyaka ni Ngai ukwamurite ni Ngai ugwitiririe maguta usiende hivi enda ni guthie Jesu ni mutamwetaka gatia utathiraga ndukanine mucamo mutikanine mucamo mutigeke atia muti era ucio kunina mucamo ni mahitia ni muikare mwina mucamo utathiraga Jesu ni mucamo utathiraga tungirekereria video cia nyu umuthi kaunoka iyo ni mbegu twamuhe na muhe mbegu bebe mundu ahandaga yo no ikaumia mucako ihurite ki bebe nyingi utangihota gutara sawa sawa twamuhe tu kabebe kamwe muthie muciarithie muroina murotherema murothie mabururi ma nanja Ngai aromuhingurira mirango uinini uyu wa gospel to twaragia horo wa Jesu tutiragia horo witu Ngai aromutheremia na mutigakue ngoro tatuinire rwimbo ruu